Yes. Na gutiri andu makomeji aminite. Ndirabasi ya mahewa. Mahewa. Uwes mwabia kitu. Kwaje kuurire pararira. Meta Filimbi Nation. Yes. Bigaba. Ehuhagia terahu hafiringi. Na nere tari bonero magakale matagima. Uthie moyare. Na guku rugongo rwa bururi. Atare goiteka na gatua ngongo. Ne hingite murigo. Riu Kanyoro ri. Ni acio riu ameta Filimbi. Filimbi Nation. Filimbi. Nenda nafasi ya fuso mahewa. Yes. Nalevi. Aba riu bakongerera muraramo wa macini. No rika riri ya muthoni na station ndo ngimamakia na hona. No. Tirika riri. Rika riri ryo bago narethire. They were in the days of enlightenment in ancient Africa. Kanyoro ri. Ni agitwara murigo kundu gwitagwo riri. Githii. Yes. Kisii. Yes. Na rarutete okora tondu rakiumete okuria gwitagwo mutitu. Mutitu wa ndei. Na rathiete rescue. Igigite thina ikonorio ke. Ikonorio murigo. Ndi cionoragio yuka ikaroranio thutha ka. Kahutaria mirango. Ikonorerio. Jesi ni guikia gubanga. And it's not usually a cheap affair. Konoria murigo ni costly. Yes. Na gukire no wakirorerwo matha. Yes. Toro neno yoka ri ikura cia ingira mbia. To ni amba akamunya wira ucio uma ki. Uma murehe. Ugo no abe uigirire. Yes. Atana kura. Ndio. Riu atwara murigo ri. Ni arakinyirwe kuere no ya Naroko. Agithie Githii. Arakinyire handu tauri etagwo Maltauro. Maltauro. Maltauro hare gutana kinya Ndulele. Yes. Arakiona riu ri. Fatigire neo ni nene na ni umete okuraihu. Abe amigutheru werei. To ni ire gatanda ha thutha ri. Mahewa ni ire gatanda. Ire gatanda hau. Igirire hau gukie aume eke. Fresh. Fresh. Mundu ekunogenda kumiiga rwere. Yes. Gamba ukeigirira. Yes. Arakiuria matha ici hau. Habari yanu? Muzuri sana. Nabuta mali na esa karori. Gama lori. Lori unaona ile kiwanja pala doi. Hapo naweka hapo chini ya mri. Ndio kama jua nawaga asubuhi pana shomo sana. Naweka chini ya miri sitaangalia. Nalipa 200 security. Arehe magana meri mathai mamurorere utuku. Pale iko land rover 2. Weka hapo nija. Itaangalia sawa. Kanyoro ri. Begutha hau. Wetha andu angiria kanyama tondu ndereba cia mahewa na nyamari matioranago. Nyama yao ni kirago waru wa maya mbere na thibina cicie ng'ima. Yes. Rabare hangia mena tani boy wake. Tani boy ri arathi kwihangia ki aramwira we ndai na ihenya ni akwihangia gwa kwirekia. Na riu Kanyoro nake ndauma rori-ini yo tondu ndaimagine egigia kaundu tari ki atari ho anaikanga matano thie wiva na no aigua ngari ye murigo ng'ong'o. Murigo ng'ong'o na tu araithi. Yes. Thimiti. Yes. Kanyoro ri arakiigira ndwe gwikira hau igweta tawa kaimati. Yes. Kamuthuthire rore turi mutu turoneka mureshi tuhoreru wa tene. Soke moke na mugeni wake. Soke wa kaimati ni oka. Yes. Athuthiru akata eigirire hari arokereire ito ni ari munogu wega ri. Ni ararigirwo what is the hustle and bustle and the commotion around. Riu thabare umo mutitu anogera Maltauro. Yes. Akoma. Yes. Na thuthirwo hau uguo ni kameme. Yes. No agiukira ri araigua pata kweli. Tia kweli miambili kweli. Karibia customer upate line free of charge na 300 MB of data. Akiri niki kuneganiru wao. Ai gurage sisi yori. Arari rais heki ndu githie.
Auga rĩu agurie curtain mekĩra kĩ? Haha windscreen nĩ ũndũ wa privacy. Na ahote gũkoma wega. Aguoria rĩ. Arona mũtambũrũko wa mĩarĩro. Kumbe harĩa arapakire ngari rĩ. Niho gĩathĩ kĩaragwo. Na ũgĩkia nĩguo kũrakĩra mũthenya wake wa thoko. Rĩu ngari ĩrarĩ thoko gatagatĩ. Oniria bake gĩathĩ. Yes. Nĩ Maltauro mũthenya wa gĩathĩ na ũrĩa ũtarĩ wa gĩathĩ rĩ. Nĩ thĩ igĩrĩ ndiganu. Nĩ taũni igĩrĩ tofauti. Very different. Kanyoro arakiuma. Wane ni nini huku? Ni siku ya soko baba. Mumeweka paka vitu kwa rori. Kwe mashureti yeginya nguo. Mashureti we asisi yao ginya rori-ini yake. Rori yake is almost invisible. Na rũthingo wa marĩ raithi. Na rũthingo rũkoragwo rĩrĩ. Ndiĩ kana nĩ ndaraca ĩyo yakanagia Gĩkomba na City Stadium. Yaragwo mũndũ no nĩ gacurio. Rori ya Kanyoro ĩrahanaga. Na hau thutha rĩ, he mũndũ wĩkĩte kahema ga ikonia. Arahaka na andũ ararangi. Kanyoro ni nini nyinyi hamuoni hii ni gari? Baba iko kwa soko. Erola iko kwa soko. Sasa sisi huwa tunatandika hapa kawaida. Kila mtu ako na namba yake ya akaunti. Sasa mimi nataka kutoka masaa yangu ya safari. Hiyo masaa ni baya. Ni baya sana leo. Sasa erola hii. Unataka soko mzima inuke ndio upite ndoi. Niwe gĩathĩ gatagatĩ. Na kũihũire mwarĩro. Arora kona ikanga rĩake kũrĩa mũico wa thoko. Ona rĩo gũtuĩkania na magũrũ nĩ rũgano. Arakĩona nĩ gũtikia andũ a rũgongo Maltauro. Arĩa magĩthire na kũu. Maramwĩra mwana wa niĩ nĩ kũhorera ũkũhorera. Thoko tũtikara mũno tũhingaga thinacara ĩna kuota. Cia hwaĩ-inĩ. Ndaigua wĩna rũrĩmĩ ta rwa kũrĩa gwitũ Nyangĩti. Rĩu rĩ, nĩ ũngĩramenyire wega wĩrwo gũkũ nĩ gĩathĩ na twaraga ũmũthĩ. Ndũngĩarũrithia gĩathĩ kĩgima. Tĩ nĩgetha ũthiĩ. Tondũ wĩna gĩkĩ tondũ ũngĩrokire tene. Ũngĩraumire ira kũrĩa ũrekaga atĩ ũrathiaga. Ikanga rĩake maraikara o hau makorire reke tũrĩe mũri. Ũrĩa nĩ amba nina indo yarũra. Ũcio ũngĩ arũra rĩ tũkwamba tũgucie mbere. Wewe toa hiyo miwa hapo. Pana weka miwa kwa gari wewe. Pana ona hiyo ni gari. Ero miwa na gwara ngapi saa gari saa ngapi? Andũ matirĩ rũkobe nĩ ũkuona mũndũ wagucia kahama mwena ũmwoherere ngari. Wega biũ. Mwana wa niĩ tondũ gũkũ nĩ twĩtindania nĩ nyonire ũguo rĩ. No tũhingũrĩre haha mbere ha ndereba tũkomie mwana. Henya mwana ũcio haha. No kũria ngũkĩũragia ko takĩrĩ mũciari we. Ikũrĩrwo kwa ndereba. Makomie ngenge. Komie ngenge ya cũnga. Na kwĩna keruru. Agaticia na keruru. Na karĩrĩ. Tũhingũrĩre mwana wa niĩ nĩ muohe. Mwana nĩ muohe. Ndĩrakũra maramemanirie nao hau. Nginya kũrarũrwo 11 na kuota. Kĩrora gweterera nĩ kwega rĩu gũthiĩ kahora.
na githiti kuraihu no haha ningĩ ngari yaku ĩna matawa andũ agĩcoke ningĩ kũmena andũ ũguo nĩwe watũkoria kĩ oro no raigire kuria mwarĩro ũigagwo watũkoria ndeto rĩ aragĩthira karumia kero ũkũrurumia thire maguta mwana witũ ĩtĩkĩra tu kũmĩhoria ĩ na maguta nĩ magĩire goro thura hathara ĩmwe ya maguta kana mathaa ĩtha inyanya na bote